iri wangai no mwaka ugaroroke. Wasemanya na ini wangai no mwaka ugaroroke. Ugaroroke, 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 ugaroroke. Weka shangwe yako. Piga makofi mazuri mbele yake Bwana. Netondo Jehova Mwathani kumokia pereria ndari atiganeria ndungata ciake. Hallelujah. Weka shangwe. Jehova Mwathani kumokia pereria Turi watiganeria ndungata ciaku. Yomagitagera no hotani moige. Kumona ugocira gucokerera baba. Kumona ugocira gucokerera. Henderia ndungata ciaku ciaumagara. Utaboroketie moko iguru riao. Kumona ugocira gucokerera. Unimenyete uria wi hinya muingi. Etagwo Jehova munene wa ita. Aria witogoreirie matiotagwo. Kumona ugocira gucokerera baba. Kumona ugocira gucokerera. Henderia ndungata ciaku ciaumagara. Utaboroketie moko iguru riao. Kumona ugocira gucokerera. Manyita Mwathani na makimuraga. Muthenya wetatu ni wa mariokirie. Akiuma kuria kuona hotani muingi. Kumona ugocira gucokerera. Kumona ugocira gucokerera. Henderia ndungata ciaku ciaumagara. Utaboroketie moko iguru riao. Kumona ugocira gucokerera. Petro na Johana makora kiote. Kiamahoya thedi na matiare nacio. Petro agimwira ukira witware. Kumona ugocira gucokerera. Kumona ugocira gucokerera. Henderia ndungata ciaku ciaumagara. Utaboroketie moko iguru riao. Kumona ugocira gucokerera. Ni Jehova niwe riumagariro riakwa. Na ihudukiro we nowe Mwathani. Ndengagia kumenya uria wi hinya muingi. Kumona ugocira gucokerera. Kumona ugocira gucokerera. Henderia ndungata ciaku ciaumagara. Utaboroketie moko iguru riao. Kumona ugocira gucokerera. Aya inua Yesu. Inua Yesu juu. Inua mikono yako vizuri. Twambararie Ngai uyu. Netondo ithuĩ tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho ma kĩmwĩrĩ. No ĩndĩ tũtũraga nĩ ũndũ wa gũtũra twĩtĩkĩtie Ngai. Hallelujah. Inua Yesu, weka shangwe. Hata vigelegele mbele zake Bwana. Sababu Yesu yuko hapa. Baba yetu yuko hapa. Hata ya Roho yuko hapa. Hallelujah. Hallelujah. Piga makofi. Weka makofi namna hii. Hallelujah. Aithuĩ tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho. Arĩa athingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. arĩa arũaru rĩu nĩ moige. Nĩ ahonu Arĩa athĩni rĩu nĩ moige. nĩ atongu arĩa marũndĩtwo moige. Rĩrĩa methĩ no ta marũgaine tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Tũtimbũraga kũhotwo. Tũmbũraga tũrĩa hotani. Tũtimbũraga gũthira. Twĩkĩtie gũtũra. Arĩa arũaru rĩu nĩ moige. Nĩ ahonu Arĩa athĩni rĩu nĩ moige. nĩ atongu arĩa marũndĩtwo moige. Rĩrĩa methĩ no ta marũgaine tondũ nĩ Jehova ũrathamaka.
ciakwa Twario kerire toma Ukohutie irema ciakwa Nugukena ni aria metikagia Ohora mahara matonete Aria arwaru riu ni muige Ni ahonu Aria thĩni riu ni muige Ni atogu Aria marũndĩtwo moige Rĩrĩa methĩna ta marũgaime Tondũ nĩ Jehova ũrathamaka Wĩtĩkio nĩguo tũmenyithagia maũndũ marĩa merĩgĩrĩra Naguo tũmenyithagia ona marĩa matonetwo meho Arĩa arwaru rĩu nĩ moige Nĩ ahonu Arĩa athĩni rĩu nĩ moige Nĩ atongu Arĩa marũndĩtwo moige Rĩrĩa methĩna ta marũgaime Tondũ nĩ Jehova ũrathamaka Arĩa arwaru rĩu nĩ moige Nĩ ahonu Arĩa athĩni rĩu nĩ moige Nĩ atongu Arĩa marũndĩtwo moige Rĩrĩa methĩna ta marũgaime Tondũ nĩ Jehova ũrathamaka Twoiga arĩa arwaru rĩu nĩ moige Nĩ ahonu Arĩa athĩni rĩu nĩ moige Nĩ atongu Arĩa marũndĩtwo moige Rĩrĩa methĩna ta marũgaime Tondũ nĩ Jehova ũrathamaka Jehova wewe ni Jehova Imba Jehova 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 Jireh Jehova Jehova Shammah Jehova wewe ni Jehova Adonai Jehova unaweza Jehova Jehova wewe ni Jehova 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 oh Jehova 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 wewe ni Jehova Tujipeleke mbele za Bwana jioni ya leo tumwabudu kwa kuwa yeye ni mwema Jehova tunakuabudu Jehova wewe unastahili sifa Wewe ni Jehova hakuna aliye kama wewe Wewe ni Jehova Mungu mkuu Mungu mwema Wewe ni Jehova sifa jioni ya leo Wewe ni Jehova uliyejawa na nguvu na mamlaka Pokea sifa Bwana Jehova tunakuabudu Thank you Lord Hallelujah Thank you Jesus Go God
waku yanĩrĩre tuge ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ũkumagio igũrũ na thĩ wendo waku nĩ ũmakĩtie ũkagegia ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga wĩ Ngai arĩa mothe ũtĩkĩire Baba ikariganĩrwo ndarĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga wĩ Ngai arĩa mothe ũtĩkĩire Baba ikariganĩrwo ndarĩ nĩngũkana mawĩko maku nyanĩrĩre tuge ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ũkumagio igũrũ na thĩ wendo waku nĩ ũmakĩtie ũkagegia ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga wĩ Ngai arĩa mothe ũtĩkĩire Baba ikariganĩrwo ndarĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga wĩ Ngai arĩa mothe ũtĩkĩire Baba ikariganĩrwo ndarĩ. Athuri arĩa 28 makoinamagĩrĩra Ngai witũ makiuga wĩ mũtheru ona ithuĩ Ngai twacemania ta kanitha waku Ngai tukiuga ũtheru waku Ngai Ithe witũ nĩ twĩhĩtie na tũgeka tũrĩa gũtagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo no mũthenya wa ũmũthĩ twoka nĩ tondũ wa tha ciaku nĩgetha Ngai witũ kũrĩa twĩhĩtie na kũrĩa tumĩte njĩra-inĩ ciaku Ngai witũ tũcokerie rũũru-inĩ rwaku Oi mwana wa Ngai uronire ũrĩa mũndũ arathĩnĩka thĩ ũratiga ũnene waku ũroka gũkũ thĩ ũraruta muoyo waku nĩgetha niĩ na ũcio ũngĩ ndakanore Ngai witũ tũgĩũkĩte nĩ tondũ nĩ twĩhĩtie na Ngai witũ tũkenda kwĩrekereria moko-inĩ maku andũ aya Ngai tũmena ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya wa gatatũ tũgokaga kuga wĩ mũtheru Ngai witũ tũgathiĩ district-inĩ citũ ũgacoka ũgatũrehe mũico wa mweri tũke tũnyitane twĩ hamwe na nĩgetha tuge we wĩ mũtheru ũguo noguo tũmĩte tũke Baba gĩtĩkĩre Ngai tũkũririkana mũthuri wĩ gĩikaro gĩkĩ nĩgetha mabataro na maũndũ marĩa maramũtanga Ngai witũ aria kiugo igũrũ rĩake nake atuĩke Ngai witũ wa kuona wega tũkaririkana na athuri arĩa angĩ manjĩra magĩũka atĩ onao Ngai witũ nĩ ũkũmeka wega tũkaririkana na athuri othe mena mĩciĩ atĩ nĩ ũkũririkana mĩciĩ yao tũkaririkana Ngai witũ tũraigua kwĩna mĩciĩ na mathĩna ihiko Ngai witũ nĩ igĩte thĩna aria kiugo igũrũ rĩa ihiko citũ mũthamaki na nĩgetha Ngai witũ tũriũkĩrie mĩciĩ nĩgetha tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa twĩ mĩciĩ itũ Ngai witũ tũrenda kũhoera atumia othe o harĩa marĩ Ngai witũ aria kiugo na nĩgetha Ngai witũ tuĩke wa gũcenjia mĩtũrĩre yao nĩ tondũ Ngai witũ tondũ nĩ gĩkeno nĩ ikeno citũ nĩ ikeno cia thĩ ĩtĩkĩra Ngai witũ kũmahumba riri ũcio wa gĩkeno nĩgetha Ngai witũ ciana na atumia Baba magakenaga nĩ tondũ wa atumia hinya waku ũrotuĩka wa kũmambararia na rĩu Ngai witũ twakĩrekereria moko-inĩ maku nĩ tondũ Ngai witũ nĩ wĩkĩte maũndũ manene nĩ ũtũhete mawĩra ma kũruta nĩgetha tũkonaga kĩndũ gĩa kũrĩa na rĩu Ngai witũ nĩ tũkwenda kũhera tondũ na watũhe indo tũtirahota kũrehe nyũmba-inĩ yaku twamomora Ngai witũ ũremi witũ nĩgetha Ngai witũ nyũmba yaku ndĩkanage kĩndũ gĩa kũrĩo gĩtũcerere nĩ tondũ wa anake aitũ na airĩtu aitũ onao Ngai witũ mahinda ma Ngai witũ kĩhiko kĩragwetwo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao makaiga ti mahinda ma kũhikania oi mwana wa Ngai tuĩka wa kũmaririkania ũhoro wa mathaa
Ngai witũ matikae gũkorwo nĩ maimĩte nja ya kĩhoto gĩaku Ngai, na nĩgetha Ngai witũ ciana citũ tuona ikĩhikana ikĩhikania tũgakwĩra nĩ wega, twakĩhoera arĩa othe Ngai witũ makĩrĩtie mĩaka 30 gũthiĩ na igũrũ, ĩtĩkĩra Ngai witũ kũmacerera na nĩgetha wega na ũtugi wa Ngai ũtuĩke wa kũigana ciana citũ. Ũi mwana wa Ngai nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ andũ aya Ngai witũ amwe nĩ andĩke mawĩra, na rĩu Ngai tondũ no gũkaya marakaya, angĩ Ngai witũ mũthamaki nĩ biacara, angĩ Ngai witũ nĩ kũrĩma, na angĩ makaruta wĩra wa moko mao, ĩtĩkĩra Ngai witũ gũtũcerera, na angĩ Ngai witũ biacara ciao nĩ icokete thĩ, aria kiugo nĩgetha andũ aya makenage hĩndĩ ĩrĩa mekũigua mena kĩndũ mũhuko kamarathima. Ũi mwana wa Ngai tũcerere, twakĩhoya Ngai witũ gũtũrathima na gũtuĩka wega, na nĩ tondũ wa thakame yaitirwo mũtharaba-inĩ tũrahoera Ngai witũ ũhonokio waku, ũgĩũka gũcera mĩciĩ-inĩ itũ ĩkorwo ĩna ũhonokio waku, nĩgetha warũgama mĩrango-inĩ itũ thakame ya gatũrũme ĩgatuĩka ya kwaria. Twamomora Ngai witũ ngai ingĩ tũigĩte kũu mĩciĩ-inĩ itũ tũcinamagĩrĩra o mũthenya, na nĩgetha hinya wa Ngai ũtuĩke wa kuonekaga mĩciĩ itũ. Rĩu ithe witũ tũkĩrĩ na Ngai witũ ciana citũ nĩ ciũrĩire njohi-inĩ na ikorĩra bangi-inĩ. Ũi mwana wa Ngai cera matũra maitũ, tũkĩririkana Ngai witũ andũ arĩa maigĩte njohi icio na makaiga bangi na makaiga ndawa cia kũrebia, o matirihutagia, ona ciana ciao rĩngĩ itihutagia, no mũthenya wa ũmũthĩ tuoka kũgarũrania nĩgetha Ngai witũ itũra rĩrĩ watũheire rĩa mũrera, Ngai witũ tuge nĩ rĩaku Baba, tuoka kũmomora mĩthingi yothe Baba, na kũngĩkorwo tũrĩ amwe gũthũkia Ngai witũ acio mũthamaki, ĩtĩkĩra Ngai witũ gũtũririkana, na nĩgetha wona wacera Ngai witũ mũthamaki itũra rĩrĩ ritũ, twamomora ũrĩu ũcio wa ciana citũ kwĩrigwo, ona mahinda maya twĩna ngari citũ nĩ tũrona agũrũki nĩ maingĩhĩte mũno, tũcerere Baba nĩ tondũ andũ nĩ mathũkĩte mĩtwe, ĩtĩkĩra Ngai witũ gũtũririkana, na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Ngai witũ nĩ tũgũtĩĩa nĩ tondũ Ngai witũ ciana citũ iria ciahonoka hanini ciarega Ngai witũ mũthamaki kũrĩo nĩ njohi, Ngai witũ cietereirwo nĩ mũcukani nja makoragwo na rithathi, arĩa angĩ Ngai witũ makaigĩrwo igenyo makaga. Mahinya maya mothe Ngai witũ tũrenda kũmagithia kĩene, nĩgetha hinya wa Ngai ũtuĩke wa gũthamaka, na nĩgetha Ngai witũ ciana citũ tũcinyite mĩgwate, tũcikabe na hinya wa Ngai, na nĩgetha kiugo gĩaku Ngai witũ gĩtuĩke gĩa kũhonia mĩciĩ itũ Baba. Ngai witũ arĩa marega kũhonokera hau Ngai witũ angĩ magacinĩrwo thukuru. Ũi mwana wa Ngai tũrenda kũrora mathukuru maitũ, tũkiuga Ngai witũ nĩ tũraregana na mahinya maya, hinya waku ũrotuĩka wa kwarĩria mathukuru maitũ, nĩgetha ciana iria twatwarire thukuru ikaima kuo kwĩna kĩndũ Baba, momora mĩthingi ĩyo ya gũcinĩrwo thukuru, na nĩgetha acio mabangaga we mũcukani tũka gũkwĩra nĩ tũrenda gũgũkania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũi mwana wa Ngai tũririkane, mahinda maya nĩ tũgũcoka kũririkana ahonoki othe Baba, twamakaba na hinya wa Ngai, nĩgetha Ngai ũcio maragia ũhoro wake arotuĩka wa gũthamakaga mĩtũrĩre-inĩ yao. Twahorera atungatĩri aitũ na elders aitũ, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mekũrũgama na kũbanga Ngai witũ ũrĩa gũgakorwo, Ngai witũ makabage na hinya wa Ngai, hinya waku ũrotuĩka wa gũthamaka. Na nĩgĩtondũ nĩ tũmenyete kwĩna atungatĩri mataimanĩte na kũrĩ we, momora Ngai witũ mĩthingi ĩno, twahoera kanitha wa thĩ ng'ima, nĩgetha atungatĩri othe Ngai witũ harĩa marũma, ũi Ngai witũ ũtuĩka wa kũmathara, na nĩgetha wega na ũtugi waku na ciana ciao ũtuĩka wa kũmeka wega. Ũi Ngai witũ ririkana elders aitũ, ona amwe Ngai witũ nĩ mararĩa nĩ tondũ wa ciana ciao, momora mĩthingi ĩno Ngai witũ, nĩgetha hinya wa Ngai ũtuĩke wa gũthamaka. Ũi mũthenya wa ũmũthĩ tũgũcoka kũririkana na aruti a wĩra arĩa othe Ngai witũ marutaga wĩra wa kanitha, Ngai witũ ũtuĩka wa kũmarathima. Ngai witũ thĩinĩ wa kanitha witũ wa Mũkũyũ tũkĩrĩre mahoya ma thikũ 12 iria tũrahoya nĩ tondũ wa Kesha, tũkahoya tondũ wa maũndũ maingĩ Ngai witũ na gwaka kanitha ũcio tũrabatara. Ĩtĩkĩra Ngai witũ gũtũcerera na gũtũhe ũtonga waku Ngai, riri waku ũrotuĩka wa kuoneka, momora mĩthingi, na nĩgetha hinya waku ũtuĩke wa kuoneka, nĩgetha Ngai witũ tũkenage hĩndĩ ĩrĩa tũkuona Ngai witũ wega na ũtugi waku ũgĩtũigana. Arĩa othe mahoyaga na makahihinga kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, tuĩkaga wa kũmekaga wega, mahumbage riri waku Ngai, na nĩgetha makagĩa na ngũrani na andũ arĩa angĩ, na nĩgetha andũ aku makendereria kũhoya. Nĩ twagĩcokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũgwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, twakĩhoera matũinithagia na twacokia ngatho tondũ wa kwaya itũ, tuĩka wa gũtũrathima na gũtuĩka wega. Rĩu ithe itũ tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku, twakĩrekereria moko-inĩ maku, nĩgetha Ngai witũ mũtungatĩri akĩtũhe kiugo gĩaku. Rathima mũtungatĩri ngere, arĩria ngoro yake tondũ anatũrathima,
anarũgama kĩgongona-inĩ gĩaku agĩtũma tũhonoke, angĩ agĩtũma tũgĩe na atumia, tũgĩe na kĩhiko. Ĩtĩkĩra Ngai tũkũmwĩka wega nĩgetha Ngai witũ wega ũcio ndũkanaime wega-inĩ wake. Mũthamaki mwene hinya wothe, we ũiguagĩra atungatĩri tha, ĩtĩkĩra kũrũgama nake nĩ tondũ Ngai witũ anatwĩrirĩria, anatwĩra ũrĩa tũgũtonga, anatwĩra ũrĩa tũkũrũgama Ngai witũ na gũtũtara mataro make Ngai witũ matikanae kũra, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Na rĩu Ngai witũ mũthamaki twagĩtiganĩria harĩ we tondũ nĩ ũreka ũndũ ũngĩ mwerũ. Tũkiuma gĩikaro gĩkĩ tũiga mũndũ oime na ũndũ ũngĩ mwerũ ũrĩa Ngai witũ ũkũmũtũma nĩgetha atwĩre, na twahoya ũguo thĩinĩ wa Kristo mũthamaki witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, mũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthiro cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twohagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona kũgocwo tene na tene. Amen. Bwana asifiwe. Tuthiĩte wega. Rĩu tũgũcoka kũigua tũkĩnyitwo ũgeni nĩ our patron. Mwathani agocwo. God is good and all the time and especially now. Nĩ ndetwo rĩtwa nĩ John Ndegwa na nĩ honokete ngenda Ngai nĩ ũndũ wa kũnguĩra na kũhonokia. Ndiramenya atĩ ona korwo no ni tiu ndiratigarĩte no angĩrakuire nĩ ũndũ wakwa hau mũtharaba-inĩ. Mwathani arogocwo. Koguo Ngai wa kwĩĩkĩra hinya na kũmwĩra nĩ ngwendaga gũikara ndĩmũthingatĩte nginyagia rĩrĩa rĩtuĩka wa gũcoka nĩgetha arĩhe muoyo. Mwathani arogocwo. Nderwo njũke nĩgetha ndĩmũkaribishe thĩinĩ wa gũikari-inĩ gĩkĩ, na handũ-inĩ hakwa nĩ ngwenda ũhũkĩre ũcio ũrĩ mwena waku ũcio na ũcio ũngĩ ũmwĩre karibu sana. Amen. No kĩmwĩra karibu gakĩmwĩra karibu na a smile. Ndĩtiguo? Ĩni. Nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka ona gũkaribisha hihi kũrĩ mũgeni ũtũcereire kũu gatagatĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ mũgeni hihi tũtakoragwo nake no nĩ okĩte fellowship ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ekuo? Ekuo. Ũcio nĩ ngwenda aheo kĩrĩa, nĩ ngwenda aheo kameme nĩgetha egwete na tumwĩre karibu sana nĩ ũndũ wa gũka fellowship ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Njoera iguoko tu. Bwana asifiwe. Niĩ ndĩ mũgeni no ndirĩ mũgeni mũno to kairĩtu gakwa gakoragwo gũkũ. Getagwo Biruha Mbũi haha. No nyumĩte o kũrĩa mwena wa Nyahururu kũndũ gwĩtagwo Wĩyũmĩrĩrie, na harĩ ũguo nĩ ngenaga nĩ Mwathani nĩ ũndũ nĩ anyendire mbere ya ndĩmwende. Mwathani arogocwo. Nĩ angenagia nĩ kũnjiguĩra tha na kũndũria gwake. Rĩu ndĩragĩũka aranjĩra nĩ mũhoyaga, ndĩrauga kũu nĩ kwega naniĩ tondũ nĩ ngenaga ndĩkuo. Ona no ndacokia ngatho nĩ kũmũkora, ndakora andũ mena gĩkeno na nĩguo ndauga na andũ maramenya nĩ Mwathani marainĩra. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ nyendete kũgoca Jesũ, na niĩ tondũ we nĩ wahe ũnjĩtĩkĩrie tu andũ metĩkĩre tũrũgame tũgoce Mwathani. Gamai. Jesũ nĩ tũgũkũgoca we Jesũ, Jesũ gatũrũmeka Ngai Jesũ, thakame yaku ĩtheragia mwĩya ndakũgoca goca Mwathani. Thank you. Biuha arĩ gũkũ. Biuha. Simama tukuone. Hebu tupigie Biuha makofi. Mami wa Biuha tukwenda gũkwĩra karibu sana. Gũkũ nĩ nyũmba ya
ya Ngai witũ na nĩ ya Ngai wanyu. Rĩu ndũkeigue mũgeni rĩngĩ, wĩigue gũkũ nĩkuo wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩngwenda ona kuoya kamweke gaka welcome mũtungatĩri witũ ũrĩa twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, Reverend Ngere, thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ndĩmwĩre karibu sana, na nĩgetha ũrĩa atũmĩtwo nĩ Ngai atũkinyĩrie. Mwathani arogocwo. Koguo Reverend Ngere, karibu sana. God bless you and welcome. Na njoke njuge arume mwĩkuo, mũthĩithĩti mũthenya wanyu mũtigĩke ũguo. Yeah, we have a big number. Koguo rekei tweterere Mwathani nĩgetha tũigue ũrĩa gũtwĩra. Asante sana. Thank you, Elder Patron. Tũgũthiĩ thĩinĩ wa presentation. Ndariganĩrwo nĩ kũrecognize elders arĩa twĩ nao gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Please elders arĩa twĩ nao no marũgame. Elders arĩa twĩ nao nĩ ngũhoya maheo mic nĩgetha mageithanie. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrakenera Ngai nĩ tondũ wa kũheo mũthenya wa ũmũthĩ tũke nĩgetha tũgoce rĩtwa rĩa Ngai, na nĩ atwĩkenetie ngoro citũ, especially niĩ nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũmenyerera na kũnjiga ndĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Kuna mtu alisema mambo ni matatu, si ndio? Na hivi turauga, especially the women's guild, turauga mambo ni mawili. We are either getting rooted in Christ or grounded in the prophetic word of God. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Nijitagwo Timothy Kanyua. Ningoca Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Atubarikiwe wote. Amen. Bwana asifiwe. Na niĩ njĩtagwo Catherine Mwangi. Nenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ ũrĩa ingĩmwĩra ndaraga metha hatarĩ arĩ. Na nĩkĩo twĩ gũkũ. God bless you. Bwana asifiwe. Naitwa Charles Juguna, nampenda Yesu kama mwokozi wangu, na tubarikiwe wote pamoja. Amen. Bwana asifiwe. Na mimi naitwa George Kariuki, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Yangu ni kuacha na neno katika Jeremiah chapter 29 verse 11 that the Lord has good plans for all of us. Bwana asifiwe. Amen. God bless you. Asante. Rĩu thĩinĩ wa presentation na tũkwambĩrĩrio nĩ arũme othe. Tuke haha. Rwĩmbo namba 47. Beni ũngĩrĩ haha. Loro neno wako kuito kana. For the 7 nduga tegeie haha. Na nĩ kwenda gũtũrathima ithuothe kana tirwo. Kujet tamwali yemo de mali de kuere modara fawakwa umeduda na nego na moyo ni kutoria Toria ota uria Jesu watoririe dagerera makinya-inĩ maku nĩ gũtoria
gutoria gukinyokia gitiraga maitho guono gioka idare kinya gwendo giuko gorede hariye karubeta gatika na dueda negutoria nejoy negutoria otauria Yesu atoririe nagerera makinya ine maku negutoria nejoy negutoria mwere wakwa ndutweka murigo wakugiria ndethiire rugendo nikuamba mutini ngume thutha na ningona muoyo nigutoria nijoy nigutoria otauria Yesu atoririe nagerera makinya ine maku nigutoria nijoy nigutoria ndikoraga hĩndĩ yatĩka mũrĩkĩra njĩra ndĩ ũgwati-inĩ njihũrĩrĩria roho waku ngoro yakwa ndĩkanone ũru nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria ota ũrĩa Jesũ atoririe ndagerera makinya-inĩ maku nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria nĩkũmenya kĩrĩa ũnjĩtĩire ngũgĩa hinya ngoro ĩkomĩrĩria na mwaka ũrĩ hinya nĩugĩte ya thahabu nĩyo kũnjakĩra nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria ota ũrĩa Jesũ atoririe ndagerera makinya-inĩ maku nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria ota ũrĩa Jesũ atoririe ndagerera makinya-inĩ maku nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria. Thank you. Okay. Atumia, all ladies, hida ni gani? Gugutegera gatho guhake na miromo ya kanua gaka gakwa mundu ũrũĩte ũkahotana nĩguo ko gwaku nĩkuo kũhotanĩire mũrũgamio waku ũrĩa kwerereka
wasigimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya makomaigĩte haraya kũgocagĩre rwaro-inĩ rwa iria kĩhiga kĩa werũ kĩaimire maĩ Aisiraeli makĩnyotokera karũthanju ka Musa kahũthĩka maũndũ mega no nginya moneke mũrũgamio wake nĩakwerereka wasigimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya makomaigĩte haraya kũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga ũthamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa ngeretio ta thahabu nĩnĩmbĩ-inĩ kĩrathimo gĩakwa nĩthogorete mũrũgamio wakwa nĩakwerereka wasigimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya makomaigĩte haraya kũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga wapi shangwe na vigelegele haleluya eowe wathĩkagĩrwo nĩ rũhuho ndeithia ngũiguage na njathĩkage nawe ũkĩnyumĩrĩria mũnyaka-inĩ ũkĩrekage ngwĩtage ũgetĩka mũrũgamia wakwa ũrĩa kwerereka wasigimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya makomaigĩte haraya kũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga ndikĩũrũ ndũgĩtiga ngwĩhokire ndikĩũrũ ndũgĩtiga ngwetereire tondũ wehokwo nĩ wĩhokekaga wangumbatũrĩra tha nĩ ndaigania mũrũgamio wakwa ũrĩa kwerereka wasigimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya makomaigĩte haraya kũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga mũndoreri-tũra ũndoragĩire kũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga mũnyũmĩrĩria ngiragia maithori kũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga kũrũgamia ndũ kĩndũgamagia tu kũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga tondũ mũrũgamia wakwa ũrĩa kwerereka wasigimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya makomaigĩte haraya kũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga makinya makomaigĩte haraya kũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga Thank you ladies nĩ ũndũ wa rwĩmbo rwega ũguo rĩu tũgũcoka kũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ sorry twambe tũhe evangelist Bwana asifiwe. Kanitha mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ hĩndĩ ya manĩrĩra. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Macharia ngahonoka na ngamenywo nĩ Kristo. Ndarũgama nĩ tondũ although nĩ ndona ciarĩ ndĩ nĩ akinya nĩ tũkugĩte no wega twanĩrĩre atĩ Friday twĩna mahoya. Bwana Yesu asifiwe. Ĩro ũcio ũngĩ kwĩna kesha ya mahoya. Ndũmũgeithio mwĩre kwĩna kesha ya mahoya. Twanageria gũka tũkagĩa rĩrĩa tũkĩte Wednesday tũkaga na tũtigiaga na ihinda rĩa kũhoya na tũrauga nĩ tũkũgĩa na kesha tũke ndũketĩkĩre gũtigwo mũciĩ arĩa angĩ makĩhoya. Bwana Yesu asifiwe. Ũke tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya ũtukũ mũgima kuma thaa 3 twĩrekererie harĩ Ngai na mũthenya ũcio gũtirĩ na ũndũ ũngĩ tiga mahoya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndĩrũ tinyoteire kũhoya. Nĩtũnyoteire kũhoya. Tũke twĩrekererie harĩ Ngai twĩneane kũrĩ Ngai nĩgetha Ngai athiĩ na mbere na gũtũtungatĩra hamwe na mĩtũrĩre itũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ mũthenya wa Sunday
Rĩu tũraririkana nĩ mũthenya ũrĩkũ? Nĩ mũthenya wa kĩ? Wa Kasuguni. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu tũgagĩũka twĩharĩirie. Twaririkanio nĩ ciarĩ nĩ Sunday. Atĩ tũhota kwaga gwĩka maũndũ maingĩ no nĩ tũkarũgamia kĩgongona kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Rĩu harĩ ũreharĩirie ũthiĩ wĩharĩrĩrie nĩgetha Sunday tũke tũrĩkie wĩra ũcio Kasuguni tũhote kũmĩrĩkia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wĩra ũcio ũngĩ nĩwe ndagwĩta ĩta ũcio ũngĩ. Wĩra ũcio ũngĩ nĩ wamwĩta? Nĩ wamwĩta? Bwana Yesu asifiwe. Ũhoro wa gatatũ. Athuri. Sunday mũtirakĩririkana twĩna date. Sunday tũraririkana twĩna date. Na athuri. Sunday afternoon. Atumia. Mũthĩ Sunday athuri matikaikare mũciĩ. Tondũ kwĩna afternoon of praise. After service tugacoka gũkũ thaa 8 tũgĩe na afternoon of praise. Hwaĩ-inĩ ũcio wothe. Nĩ mũkwenda gũoka? Atumia. Nĩ mũkwenda kũrakarehe athuri anyu? Mũgagĩtigwo mũciĩ nĩkĩ? Thĩ ti mũke tũ praise hamwe. Ĩthondeketwo nĩ PCMF no na inyuothe rĩ. Kamũira ũthiĩte cama rĩ. Kĩama kĩu mũthiaga Sunday thaa 8. Wambe ũke tũgere ihinda rĩa gwĩka atĩa? Rĩa gũ praise Ngai. Kana ũhoro ũcio ti mwega? Na mũthuri ũcio ũtokaga kana ũcio wĩna kũgĩaga mĩhago Sunday. Sunday ũkamũririkania oke tũgere na ihinda rĩu rĩa kũgoca Ngai na kũmũthathaiya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maũndũ macio ithe ti mega. Ndũkĩhũrĩre Jesũ rũhĩ. God bless you. Thank you, evangelist. Maũndũ mau mothe nĩ maitũ na tũmahoere. Itiguo? Yes. Rĩu tũkũingĩra thĩinĩ wa mathoma maitũ. Na first reading kuma thĩinĩ wa Genesis 12, 1 to 9. Second reading kuma John 1, 1 to 5. Na tũgũthomerwo nĩ Praise God. Ithoma ritũ rĩa mbere kuma Genesis 12, 1 to 9. Mũkũnjĩtĩkĩria thome na Gĩthũngũ. If you're all there, then I'd like to proceed. Now, the Lord has said to Abraham, get out of your country, from your family, and from your father's house, to a land that I will show you. I will make you a great nation. I will bless you, and your name great, and you shall be a blessing. I will bless those who bless you, and I will curse him who curses you. And in you all the families of the earth shall be blessed. So Abram departed as the Lord had spoken to him, and Lot went with him. And Abraham was 75 years old when he departed from Haran. Then Abram took Sarai, his wife, and Lot, his brother's son, and all their possessions that they had gathered, and the people whom they had acquired in Haran, and they departed to go to the land of Canaan. So they came to the land of Canaan. Abram passed through the land to the place of Shechem, as far as the terebinth tree of Moreh, and the Canaanites were in the land. Then the Lord appeared to Abram and said, to your descendants I will give this land. And there he built an altar to the Lord, who appeared to him. And he moved from there to the mountain east of Bethel, and he pitched his tent, with Bethel on the west, and Ai on east. There he built an altar to the Lord and called the name of the Lord. So Abram journeyed, going on still towards the south. Verse 10. Now there was a famine in the land, and Abram went down to Egypt to dwell there, for the famine was severe in the land. That is the word of the Lord. Praise God. Our second reading will come from
John chapter 1, verse 1 to 5. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was in the beginning with God. All things were made through him, and without him nothing was made that was made. In him was life, and the life was the light of men. Number 5. And the light shines in the darkness, and the darkness did not comprehend it. That's the word of the Lord. Amen. Thank you. Tukurugama na iguru tugoce Ngai na rwimbo rwa kuhariria jia number 66. Praise team number 66 kigo ya kugai. Number 66. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria. Rĩrĩa ihuhũkanio igĩtũthukathuka, nĩgĩgatũgitĩra na gĩtuonie njĩra. Mĩthithũ ya Roho kwĩ mũndũ ũngĩmĩtara, ĩrĩa akĩrehagĩra arĩa ahoreri. Nĩkĩo gĩa gũtara andũ arĩa marĩ muoyo, na gĩa kũhoreragia andũ arĩa marakua. Mwathi tũgucagie na mbuku yaku theru, nĩgetha tũkwendage twĩ hakuhĩ nawe. Na tuombe tukiwa tumenyoza mkono wa kulia juu, ikiwa ishara ya kwamba tungetaka Bwana akapata kutunenea jioni ya leo. Mwenyezi Baba, Baba yetu wa mbinguni, unastahili sifa zote na utukufu, kwa maana kila mmoja wetu unatujua kwa jina letu na mahara tumezaliwa na yale ambayo tumepitia siku ya leo, na hata ubari umetuleta now being the second part of the year 2026. Tumeona mkono wako Bwana, umetulisha, umetuongoza. Na jioni ya leo Bwana, kila mmoja wetu tuliamkia tukijua ya kwamba tutakuwa na ushirika. Na Bwana umetufungua mahali popote tulipo na tulipokuwa Mungu wetu wa mbinguni, ili tuungane na wengine, ili Bwana Mungu wetu wa mbinguni tukapata kila mmoja wetu sehemu yake. Na kwa hivyo kwa sifa tumeona mkono wako. Hata kwa maombi Bwana umetunenea. Na sasa wakati umefika Bwana, tukafikirie juu ya neno lako. Lolote ambalo tumetenda kinyume ya mapenzi yako Bwana, tunaomba msamaha. Sisi ni watenda dhambi kwa njia moja au ingine, lakini tunajua tunakuja mbele ya Mungu wetu, Baba wetu, tukiomba msamaha, ili kila mmoja wetu wakati wa kuondoka ukifika, kila mmoja wetu awe na sehemu yake. Ombi la imani na ni katika Yesu Kristo
Tumeomba na kuamini. Amin. Tuketi. Ninao sababu ya kumshukuru Bwana kwa sababu ya kunipa nafasi nisimame mbele yenu na nikapata kunena neno la Bwana ikiwa ni kati ya wiki. We are in the middle of the week. We were here on Sunday na tulifundishwa, tulinenewa neno, lakini in the middle of the week that God has given us an opportunity ila kila mmoja wetu apate sehemu yake na tuwe pamoja, hata kuonana mmoja na yule mwingine. Tunajua imegharimu mkono wa Bwana. And we are not ignorant of the many happenings in our country, lakini wewe na mimi Bwana ametulida na amekuwa Mungu mwaminifu. Na kwa hivyo ukionekana uko katika hekalu, uko katika hali ya utulivu, na vile umefika hapa in style na ukafika na ukaketi, tunajua imegharimu mkono wa Bwana. And there is nothing that we can take for granted. Na kwa hivyo nashukuru coming back, and especially when it's being led by men. The last time I was here, ibada ilikuwa ya wanaume. Na sasa wakati mwingine umefika ni ya wanaume. Sijui siku ile ingine itakuwa ya kina nani, lakini nashukuru. Mchungaji wenu alinialika akaniambia he is on leave, na akaniambia nipate nafasi nifike mahali hapa. Kwa hivyo I'm here officially invited. Tell your neighbor, officially invited. Yeah. Aliniambia na akaniuliza nifike hapa, na shukuru kwa sababu ya wazee wa kanisa na hata wale wengine na waliomo karibu hapa na bari na wale ambao tunakutana hapa na kule. Mimi nashukuru Bwana, ubali amenitoa. We are in the second part of the year 2026. Miezi 6 from January to June amekuwa Mungu mwaminifu. Even the second part of it from July tunajua ya kwamba aliyekuwa na sisi atakuwa na sisi. Vita ni mingi, mambo ni mengi. I'm talking to the dear Kenyans. How are you Kenyans? Tumekuwa nchi ambayo iko na michafuko hapa na pale. Jana ilikuwa 7 au 6 ni jana. Yeah, 7. Na unaona mambo things stand still, kwa maana kuna mambo ambayo haiendi vizuri. Lakini our fallback is to call upon the name of the Lord. We are not spectators in this nation. Sisi sio mashabiki katika taifa hili. We have a stake. Hapa ni kwetu. Na tunafurahia kuwa wa Kenya. Check with your neighbor. Tunafurahia kuwa wa Kenya. Yeah. Lakini yale ambayo iko mbele yetu na ambayo inatatiza na iko na mchafuko, we are still trusting in the Lord. Kwa maana our nation is not treading the right direction. Vile mambo inaonekana, and we are being called upon, tusimame tuombe na tumuite Bwana. We are being called upon. Sio kuteta na maandamano na thubuo ninyu mwahagirire. Thubuo turanywa bururi uyu ni ithuĩ twahagirire. I'm trying to reason what I'm saying. Yeah. Na kwa hivyo tuko na jukumu, aliyetuongoza tukifanya lile, atuongoze atuonyeshe njia ni gani. Because this is not what we were expecting. Lakini Mungu ni mwema, na shukuru. Maisha huenda kwa hatua. Na kuna majira. All the season. There's no season which is like any other. Kuna wakati wa mvua, wakati like now we are in July. This is the dry cold. It's a bit cold. Asubuhi na mapema, lakini tunajua hata itafika mwisho na ingine ifike, so that we may give the name of the Lord what it deserves. My invitation niliambiwa nije niongee juu ya neno la Bwana, the power of the word of God, the prophetic word, neno la unabii. Unajua neno la Bwana. Can you raise up your Bible up? Inua Biblia. Inua Biblia. Inua Biblia. Inua Biblia. Check with your neighbor. Oh, today is not a Sunday. Najua mmetoka kazini. Let me spare you. Lakini I'm here to talk about the word of God. We have many texts. Tuko na vitabu mingi ambao tunasoma. Wale ambao ni walimu,
Every syllabus has different textbooks. Lakini tumekuja kati ya wiki purposely to talk about the word of God. And you know, Bible is one big story. Bible is one big story with many stories. And there are many characters. Kuna watu wengi ambao wametajwa kwa Biblia. Kuna many themes in the Bible and there are many topics. The word of God is like one stop shop. Ni kama vile unaingia spa mall. Unasema naingia supermarket. Lakini ndani ya supermarket unakuta mambo mengi. And you go and choose or select kile unahitaji. So, na hiyo ndio theme yenu ya mwaka huu. About the prophetic word of God. Do we understand the word of God? Do we know what it means? What does it entail? Tukiongea, kuna maneno ya walimu, kuna maneno ya wazazi. Kuna maneno hata yule security man ukimkuta pale. Kuna maneno anaweza kukuambia. Tuko na mfalme wetu ule ambaye tulichagua, ambaye anatega, nitafanya, nitawafanyia. Kuna maneno yake mingi anasema. Wale huwa done the philosophers kuna maneno yale wanasema. But do we understand the difference between the words of many other people and written? Kwa maana kuna maneno ya watu wengi ambayo imeandikwa. Na tuko na vitabu. Hata even the book that you are reading currently. Najua kuna kitabu unasoma currently. Ask your neighbor, what is the title of the book that you are reading currently? Yeah. Kuna maneno ya the author. Aliandika hiyo kitabu ambao unasoma currently, kuna vile amesema. Lakini kuna hii neno, the power of God prophetic word. Isaiah 55, neno linasema, my word that goes out from my mouth. Maneno ambayo inatoka kwa kinywa yangu haitanirudia, ni lazima iwe imetimiza neno la Bwana. God cannot release. Hawezi akasema alete mhubiri atufundishe neno alafu hiyo maneno imesemwa ya Mungu ambaye ametumana alafu imrudie bila kutimiza sababu yake. That's what the book of Isaiah 55 inasema. Hawezi akakubali. Neno lake lina nguvu na liko na uwezo. Na ndio linatubadilisha tunakuwa kiumbe kingine. The prophetic power of God's word liko na unabii ndani yake. Maneno ya Mungu sio tu isemwe, isikike iko pale na ipite. Ukisikia ni prophetic, iko na unabii ndani yake, ni kumaanisha iko na nguvu maneno ya Mungu. Why is God's word so important? Kwa nini jioni ya leo mwaka huu parokia hii muwe mkiongea juu ya neno la Mungu? Why is God's word so important to us? Kwa nini mumeketi na mumekuja na mko na Biblia na mnafuatilia ambayo imeandikwa kwa Biblia? Why is God's word so important? Jibu hili, swali hili ni wewe uko na jawabu. Na uwezo ukawa na jawabu kitambo kabla wewe hujasoma ujue utamu wa neno la Bwana. Why is so important? Every other Sunday there is a preacher. Where is the evangelist? Ako area. Unafundisha neno. Why is so important? And we do it year in, year out. Mwaka jana tulikuwa hapa na mwaka kesho tutakuwa hapa tukiongea juu ya neno la Bwana. Why is so important neno la Bwana? Do you know the meaning of the word of God? Na ndio maana tunajaribu deep rooted. Akina mama, your theme for the year up to the next year, that you be deep rooted in the word. When you are deep rooted in the word, the signs of somebody who is deep rooted, ishara ya mtu ambaye amekomaa na neno la Bwana amelichukulia kwa nguvu ndani yake na kuitia maanani, kuna yale ambayo inafanya. God prophetic word is not mere information. We are not historian to come here to give you the information. Vile Musa alitenda. Kwa maana watu wengine neno la Bwana, okay, Musa alitenda. Then what happened? And this is 2000 years ago. Lakini behind it,
kama kuna kitu kilitendeka. It's not just mere information. It is living, powerful and effective declaration. Neno la Mungu liko na uhai na neno la Mungu liko na nguvu. Uone kile kilitenda. By the virtue aliambiwa Moses, weka your rod, weka mti, na njia ikapatikana. The issue is not up to vile aliambiwa fanya, lakini kile kilitendeka alipofanya. Kwa maana neno la Bwana lilisema, na vile Bwana amesema likatendeka. That accomplishes his divine purposes. Bwana akona sababu yake, akona rengo. Akikwambia enenda kanisani, enenda kwa ushirika, it does not stop by coming here and occupy the space. You know all the matters occupy the space. You don't only come here to occupy your seat. Lakini kuna kitu Bwana anataka. Ukifika hapa na ukisikia neno lake, likubadilishe uwe kiumbe kingine. It has the defined purpose. Tell your neighbor, defined purpose. Iko na sababu yake ya kiungu. And when God speaks his word, it carries the authority, power and certainty. Neno la Mungu limebeba nguvu zote na uwezo wote, na akisema itatendeka, itatendeka. Like now we have read about Abraham. Na tutafika pale. Vile tu aliambiwa mzee wa miaka 75. Neno akaambiwa, na kwa sababu ya kufutulia ile neno, mambo ikatendeka. It has some certainty. Kuna maneno tunaambiwa na watu wengine. Kama dunia hii yetu ya Kenya, viongozi wamesimama, ameahidi, nimetega, nimefanya, lakini hiyo yote is empty statement. Lakini neno la Bwana anasema haliwezi likalenga likose kupata mwelekeo. Bwana akikulenga na neno lake na aseme ni hili, ni lazima litendeke. It fulfill the promises. You know, God is a God, we talk of a God of promise. Akisema nitatenda, ahadi zake ni za milele. Wakati mwingine tuko wazazi, tuko bibi na bwana, na wakati mwingine tunaahidiana mambo ambayo tunashindwa kuyatekeleza. Lakini when God promise, it will come to be. Can I hear amen? When the Lord say, I'll bless you, akisema nitakubariki, hakuna atakayezuia. Akisema, akitangaza, akilenga, na aseme huyu, I'm going to bless this. Wataongea, watasema, lakini atatimiza ahadi zake. Better now be connected to that God who speak and fulfill the promise. Ni vizuri kumuogopa na kumtendea mazuri na kumpenda, kwa sababu ye akisema, and when he promise, guide his people and bring plans to completion. Mipango yake Bwana si kama ya binadamu. Tunaweza sema na tufanye. Proverbs 16 verse 9. It is the duty of the human mind. Ni kazi ya mafikira kupanga, but God orders our steps. Ni wewe ukae chini upange, lakini the one who can make it to happen. Proverbs 16 verse 9. It's the duty of the human mind. Ni kazi yako. Na ni vizuri kuomba Mungu akupatie neema, ujue kupanga mambo. Ukipanga, he will order your step. So it starts with you. Before he orders, it is you to come in, upange, na mpange na yeye, and it will be well. The power of God is found within the word of God. Can I hear amen? Listen to this. The power of God is found within the word of God. Nguvu zake ziko ndani ya neno lake. Kwa hivyo, there is no other way. Hakuna kingine. Ni mimi nijue neno lake. Kwa maana nikijua neno lake, nimemjua na nimemfahamu. Hata siri zake nitatabua. Because his power is in his word. Am I communicating? Yeah. Nguvu zake ziko ndani ya neno. Na neno lake ukilijua na ukilifahamu, mambo ikikuja, you'll be speaking his word na mambo inatendeka. No wonder Jesus Christ alipopelekwa na shetani kujaribiwa, alikuwa anasema imeandikwa. Kwa maana alikuwa anajua imeandikwa. He could quote imeandikwa. Is there anywhere you can speak the word of God to your situation? Kwa maana kuna mambo mengine inakulemea. Kuna mambo mengine iko na usitu.
Na kuna mambo mengine unajiuliza itaendaje, lakini kama unajua neno la Bwana na unenee ile ambao unapitia, the Lord will bring a change. That's God that we worship. God of capital G. Do you know him? Do you have the word? Uko na neno. There are no words spoken or written that are more powerful than the word of God. Hakuna maneno ambayo imeandikwa na imesemwa kwa historia dunia hii ambayo iko na uwezo kupita. Let's move together, PowerPoint. There are no words spoken or written that are more powerful than the word of God. Hakuna maneno ambayo watu wanajua kuongea na kuyasema, na waseme na njia hii na waseme asubuhi na mapema. Hakuna neno tunaambiwa ya kwamba linalo uwezo kupita uwezo wa neno la Mungu. Na kwa hivyo kwetu philosophy with unending questions, wale ambao wamesoma mambo ya mafikira na wako na maswali mengi, you cannot compare kile wanasema na vile neno la Bwana liko. It's all season. Neno hili is all season. Kuna maneno unakuta, kuna maneno ilisemwa lakini it is overtaken by other words that has been said. Lakini Bwana, neno la Bwana, science with its concept. Hata wale ambao wanafanya science wanaongea mambo mengi na wanaingia kwa laboratory na wanapata mambo mengine, lakini kuna wengine wanakuja nyuma yake wanafanya some experience ina supersede yale ambao walikuwa wamesema. Lakini neno la Bwana ni la kudumu. Neno la Bwana ndio tunaongea juu yake. It is a standard against with all you can weigh against all others. Kama kuna kitu ambao ni threshold, kama unataka kuliganisha ujue ni nini na kile kingine, neno la Bwana supersede, liko na uwezo na liko juu ya yale mengine yote inasemwa. Na ndio maana tunaimba kama vile tumeimba, kiugo gĩaku gĩtũũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩrio na nĩtũthiũrũrũkĩirio na nĩtũthiũrũrũkagĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro. Kiugo kĩu gĩgoka gĩgatũhe thayũ, gĩgatwambararia. Kiugo kĩama, kiugo gĩtagarũrũkaga. No individual or group whose words carry more authority than God's word. Hakuna maneno ya watu au mtu unaweza liganisha useme maneno yale walisema au ile walifikiria iko na nguvu zaidi ya neno la Bwana. Na ndio maana study the word of God, internalize it. By his word the world came into existence. Na ujue neno la Bwana liko na nguvu. Hapo mwanzoni alisema na kuwe kukawa. Maneno ya Mungu, wale ambao wanafundisha mambo ya Hebrew language inaitwa ex nihilo. Ati Bwana alisema na kuwe kukawa. Maneno yake ikawa translated. Ile alisema dunia ikaonekana. Akasema na kuwe na mwangaza, na kuwe na wanyama, na kuwe kile kingine. Maneno yake aliyosema were translated. That's how powerful the word of God is. By his word the world came into existence. His word changes lives and the rifters. Na kama kuna kitu kinabadilisha na kinaleta maneno ya kutuweka nguvu, anytime you step in the church, au wakati wote ukienda kwa fellowship, au wakati wote ukisoma neno, au ukitazama kwa runinga, anytime you read the word of God, you leave that place a different person. Kwa sababu neno la Bwana liko na nguvu. Na ndio maana tunaambia kwamba ni lazima tuwe katika hali ya utulivu. Utafute uso wa Bwana na kujisomea neno. Na wale ambao wanajua nguvu ya Bwana na neno lake na wanalijua, hawezi wakadanganywa. Tuko dunia ambayo watu wamedanganywa na mambo ya neno la Bwana. Badala ya kujisomea, wanasomewa na watu wengine na wanadanganywa. Tuko na situation kama ya Shakahora in this country. Watu walidanganywa. Mtu anawaambia msikule, na wewe ukimwangalia unaona huyu amekula na amekunywa. Na watu wakafuatilia na tukapoteza watu. Lakini neno la Bwana liko pale na liko na uhakika. His words tell us if we are living unrighteous, kama hatuishi kama Wakristo na tumetenda mambo kinyume ya mapenzi yake Bwana, neno la Bwana ukilisikia likihubiriwa na ukijisomea, neno litakwambia umetoka njia. If you read 10 commandments
na usome vizuri na umefunja sheria ya zile amri 10, neno la Bwana litakwambia na umekosea. Kwa hivyo neno la Bwana liko pale. The Bible, the relevance of God's words. The Bible is God's word given in man's language. Maneno ya Mungu ilibadilishwa na ikapatiwa binadamu. Tunayaongea kama binadamu. What is it that is so difficult? Mungu hatumuoni na tuko na tumaini, lakini maneno yake imeandikwa kwa Biblia. Kuna Biblia ya Kiswahili, kuna Biblia ya Kikuyu. The other day tulikuwa na Biblia ya Shuka, tulikuwa launching the Bible there with the BTL. Neno la Bwana has been translated to different languages. Hata sisi tukiwa kanisani, kuna wale wanategemea Biblia ya Kikuyu, ya Kiingereza, ya Kiswahili. Neno la Mungu limeandikwa jinsi tunaliona. And no weapon is more powerful than the word of God. Can I hear amen? Hakuna silaha yoyote ambayo iko na nguvu kushinda neno la Bwana. No weapon. Hata Isaiah anasema no weapon fashioned against me will prosper. Hakuna. Ukijikinga na neno la Bwana, hakuna yeyote. The Bible is not just an ancient book filled with the stories and the teaching. Don't come to the church to listen the word of God like historia, tuambiwe mambo ya Abraham na mengine, lakini behind it ni nini kilitendeka. Kwa maana history hata sawa Abunoasi, mahistoria iko, hata Abunoasi iko, lakini ukisikia neno na usikie vile Isaac, usikie vile Jacob, usikie Esau kile kilitendeka, Mary a village girl, vile Bwana alimuinua, behind it you see the word of God. And it addresses the pertinent issues. Kama kuna kitu kinajibu maswali ambapo binadamu hawezi akakujibu ni Biblia. Na ndio maana hata mahali mengine tumeambiwa tafuteni ufalme wa Bwana na hii ingine itafanywa nini? Mtaongezwa. Tafuta. Na njia moja ya kutafuta ufalme wa Mungu ni kusoma neno lake. Ni kutii kama vile Bwana amekuita in the middle of the week. Kwa maana it's a sacrifice. This one haikutendeka tu, lakini kuna mambo mengine uliwacha. In the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. In the beginning. Mwanzo. Can you imagine? You know many things and you can tell us a lot, lakini hebu nikuambie, Biblia inasema in the beginning. Kitabu ujue hiyo unajua. Na hiyo unatuambia na ikiwa excuses. Hata wakati mwingine unashindwa kuingia kwa ushirika au kuonekana kwa sababu ya mambo mengi ambayo unajua. Hebu nikuambie, in the beginning was the word. Mwanzoni nini kilikuwa? Ni neno. And the word was with God. Na aliyekuwa na neno ni nani? Ni Mungu. And the word was God. What else? What is your fallback? Kama mwanzo ni yeye alikuwa. Na alikuwa yeye mwenyewe na alikuweko. Better I desire to know him. Ili aniambie before him ni nini kilikuwa. You know it's good to know behind it. Kama yeye kitabu Mungu awe, kama in the beginning was the word, and the word was God, and the word was with God. Kitabu ya neno ni nini kilikuwa? Mwambie jirani, ni nini kilikuwa? Yeah. And it is well written in the Bible. Ni nini kilikuwa? Kitabu neno liwe, na likuwa na Mungu, na neno ni Mungu. Ni nini kilikuwa mbele, hapo mbele? Kwa maana wewe najua unatafuta mambo kutaka kujua. Kama yeye ndiye neno, na kitabu neno liwe ni yeye alikuwa. Ni nini kilikuwa mbele ya hiyo neno? Ni nini kilikuwa? I give you an assignment. Go read Genesis chapter 1. Utaona hapo mwanzo ni nini kilikuwa. Kama yeye in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. Ni nini kilikuwa mbele yake? That's why we trust him. Tafuta kumjua. The word of God is God Almighty himself. Neno lake ni yeye mwenyewe. The word of God is God Almighty himself. Am I communicating? Neno, you know, the word of God is God Almighty himself. The word of God is and has stood the test of time. Kama tumepitia majaribu, kama kuna kitu kimepita mitihani yote na kikapita, ni neno la Bwana. I better trust that word. Limepita mambo yote. The productivity and the foundation of the world
is a product of the word. Hii dunia tunaona is the product. Unajua kuna wale ambao wanatengeneza vitu, hii product, hii kiti. Alichukua miti, akachukua makaratasi ya nylon yote akaleta pamoja. We have the final product here. Hii dunia yote is the product of the word of God. Hii dunia, am I talking to somebody? The product. Mambo yote akaichukua, na ni yeye alikuwa mwanzo, na ni yeye mwanzo, na ni yeye neno. Yote akachukua, dunia ikaonekana. He is so amazing. We trust him. We call him upon him. Every word from God has power and the authority. The word of God gives us the strength, power and hope. Kama tunatumaini na tuko na nguvu ya kuendelea, hata mambo yakiwa mazito na changamoto kamwe kila mahara, kama kuna kitu inatuweka nguvu na kuamkia na kusikia ya kwamba I will still continue, I will not give up, I will not commit suicide, nitaendelea, ni neno la Bwana. Kama kuna kitu inatupatia nguvu. Na ndio maana kila Sunday, every Wednesday, I desire to know of that word. Kwa maana neno lake. The word was framed by the spoken word. You can imagine, hii dunia yote iliundwa na ikaonekana kwa sababu ya maneno ya Mungu mwenyewe. Whatever God said became reality. Mungu akisema na akinenea, if God actually speak to your destination, itatendeka. Alisema, let there be light, let there be plant, let there be living creatures, let us make. Even finally akasema, after doing all this, akasema na tuube mtu so that he take care. Na ndipo ukaonekana. He is the beginning. Wewe ulipatikana to come and manage. And you know God is so faithful. And whenever you are giving, remember, what came earlier between the resources and the man? What came earlier? Money are older than you. Tell your neighbor, money is older than you. God started with the resources. Akauba vitu vyote. Akasema, I need a manager. Akakuleta ndani. So you and the properties are older than you. Don't mess with them. Iko na mwenyewe. He only told you to come to be a steward. Akakuita, akakwambia, take care. Yote ni yangu. I'm the beginning, na nilikuwa, nikauba vitu vyote, na kwa maana sitakuwa nikiwa hapa, I want to take rest. Akamwachia mtu. Na ndipo tukaonekana, tuko hapa. We are the product of the spoken word. Lakini kwa mtu, Mungu hakusema, let it be. He worked on him. Ndio akasema, hii yote nimefanya. Lakini kwa binadamu, it is my duty to create now. Hii gine yote, tofauti yako na hii vitu vyote unaona. Hizo zingine zote alikuwa akisema, na iwe, ikawa. Na iwe, ikawa. Lakini kwako, so you are fearfully and wonderfully created. Akasema, I work on. Kwa hivyo ukiona kuna pua, ni yeye aliweka. Ukiona kuna masikio, ni yeye. Miguu, ingine mirefu, mingine mikono, hiyo yote ni yeye. Hiyo ni kazi yake. Ni yeye alifanya. After creating all other things. Kwa hivyo, we are the product of his work. Hii ingine yote alikuwa anasema iwe. Neno lake likasema. How powerful is the word of God? There are 4 things. Mambo mane unatakiwa kujua. How powerful. Hii neno la Mungu. Na yeye ndiye alikuwa mwanzo na alikuwa neno na alikuweko. How powerful is the word? Number 1, the word of God equips. Kama kuna mtu ambaye anatufanyia vizuri, kama kuna kitu najua, kama kuna kitu nimefanya, aliyenisaidia ni Mungu. Kwa maana the word of God is there to equip. The Bible was written to convict and to equip the believers. The word of God is there to equip you. Na ndio maana unaona watu ambao wanasoma neno, they are very knowledgeable. Watu wale ambao wanasoma neno la Bwana na wanatafuta kumjua Bwana na kusoma neno lake, they are equipped. Hata mambo ikitokea, anajua how to go around it. Number 2, the word of God cleanses. Linaleta kutusafisha. Kwa maana neno likikwambia this is wrong, linakubadilisha unakuwa kiumbe kingine. It can cleanse from the wrong thoughts. Kama kuna kitu nafikiria kinyume ya mapesi yake, neno lake linakuja, it bring the cleanses. Linasafisha, linaleta mwelekeo mwingine. Number 3, the word of God corrects. Kuna wakati neno la Bwana linakuambia umekosea. Don't go this direction. And don't come to the church to hear what you want to hear. Kuna wakati mwingine hata mhubiri anasimama pale
na unasikia neno linakulenga, it is correcting you. Don't feel like kama alikuwa ameambiwa. Please let the word correct you. The word of God is there to correct you. It confirms our salvation. And number 4, the word of God confirms. Ndio linatufanya tuwe viumbe vipya. Tungekuwa watu wa to be sympathized, watu ambao wamepotea, lakini the word of God is there to confirm us. Understanding God's call. Abraham. Neno lile tumesomewa hapa, as I come to almost to an end, is about Abraham. Genesis chapter 12 tumesomea. Thank you for whoever read the Bible. The call had 2 imperative. Ilikuwa na mambo mawili. Neno la Mungu likamwijia mzee wa miaka 75 years. Likamwambia, leave your country. Be a blessing. Kuna wakati mwingine the Lord may want to dislocate you where you have the comfort zone. Abraham at 75 was somebody who was enjoying the pension. Mtu wa miaka 75 kama ni dunia yetu alikuwa amestaafu na alikuwa kwake, lakini neno likamwambia, neno la Bwana. Unajua God can locate you where you are. There were so many men in that land, but among the many God located Abraham. Na akaambiwa mambo mawili, is a command. Akaambiwa ya kwamba please leave your country. Na kule uendapo nitakubariki. Can you imagine a pensioner, somebody who have settled with a permanent home, na anaambiwa aondoke. Na anaambiwa ya kwamba without the full disclosure, wale ambao wanafanya mambo ya accounting, mambo mengine unauliza maswali without the full disclosure. Hakuambiwa kule anaenda, aliambiwa ondoka. And Abraham, he obeyed the word of God to the letter. Alikubali. Miaka 75 akaambiwa ondoka, and he had done all the investment. Alafu Bwana anamwambia the rider, na nitakubariki. Abraham, that was not easy, but this guy anaambiwa, I'll make you great nation. I'll give you this land. I'll bless you and make you great. Abraham believed in God's promises. Wakati mwingine Bwana anatunenea hata kwa ndoto, hata kwa pitia ile kazi unafanya. The Lord may want to dislocate you from where you are. Umetosheka na ile ambao unapitia, lakini pengine Mungu wetu ana maneno yake iko na nguvu, akamwambia eondoka, I'll do 4 things to you. Or 5 things. I'll make you great nation. I'll give you this land. I'll bless you. Kwa maana hata aliona kwa ndoto, aliona ndani ya nyumba, akaonyeshwa na akaambiwa, hii yote nitakubariki. And Abraham obeyed to the letter. There is what we call the faith in the wilderness of waiting. Wakati mwingine tuko katika ile jangwa ya imani ya kugojea. Unagojea. Aligojea. Because he was 75 years. Na Biblia inasema aligojea 25 years. Kitabu hizo ahadi Bwana asifikishe. Lakini alikubali. He took God by his word. 75. Niondoke kwangu na utanibariki na unaniambia niende tu na nigoje mwaka moja 2 3 25. He was in the wilderness of waiting. Wakati mwingine hii kugojea, faith in the wilderness of waiting, inaleta matatizo. Can you recall one time you waited for something that's not for the coming? He waited, mwambie jirani, 25 years. Kogeretie maigana. Ona wajirwa jibida yake ni kogeretie maigana na niguo uriro ni hinya na warakara na waikia moko. Kogeretie maigana. Uyu agieterera miaka 25. Tondu wa gwitikia kiugo kia Ngai. Gitura na hinya, twathiurukirio nikio gituheaga hinya agieterera. By then he was 75 years. He even tried to solve. There was a time even Abraham, before he was told this, kuna wakati alijaribu kutatua shida ile alikuwa nayo. Nyinyi mmesoma Biblia, mnajua kuna wakati alijaribu. Na he was and the suggestion was suggested by the wife. Umegojea sana 25. Aliambiwa. He tried to solve the problem on his own. Abraham had to wait for a long time. 3 times. Ukisoma Genesis 15 verse 5, 17 verse 16, mara 3 Bwana alikuwa anamwahidi. He believed God and it was counted to him as righteous. Kisoma kitabu ya Roma,
kwa sababu ya kuvumilia alitajwa kuwa mtakatifu, righteous, kwa sababu ya kugojea. Waiting. Don't waste your waiting. Many times we waste our waiting. Kuna kitu unagojea ukiteta, unagojea with a lot of doubt. Don't waste tell your neighbor, don't waste your waiting. We waste our waiting. Unajua kuna mahali umeketi and perhaps you are the next kuingia kama ni kwa daktari au kuingia kwa hiyo ofisi, lakini you are wasting your waiting, complaining, doubting, and even doubting kama utapata usaidizi, and it will come to true. Kwa maana you are doubting, hata ukiingia utaambiwa masaa imeisha, kwa sababu you have been waiting, wasting your waiting. But Abraham never wasted his waiting. Aligojea. Ilitendeka? Ilitendeka. Kwa sababu kuna faida. Don't let circumstances talk you out of what God put in you. Wakati mwingine tunajitoa kwa ile baraka zile Bwana anataka, you talk yourself out. Na ulikuwa unaomba, lakini you are actually you are talking yourself out. Umejitoa. It may seem impossible. The expert may say no, but God has the final say. God overrode the law of the nature. At 75, hata bibi yake alicheka. Alipoambiwa hivyo bibi yake alicheka. Ngojea tu, tutaona. At 75, mzee wa 75, atanaambiwa atapata mtoto. And you can get some doubt from the least expected quarters. Kuna wakati mwingine, in fact, some of the discouragement unasipata kwa watu ambao huwezi ukatarajia. Unafikiria mko safari moja, lakini ndio wanakuambia hamjui Nehemia akijenga ukuta. Sisi kulikuwa na jamaa watatu, Sanbalat na Tobias, walikuwa akisema hata hii ukuta, hata bweha akipita hii itapita na hii. Na vile umemobilize watu waje wafanye, lakini Nehemia within 52 days they were able to construct the wall. Even for us, don't waste your waiting. Wait upon him. He has the final word. Stay rooted in the word. Stay rooted. Akina mama, we have a theme for the entire year. From this June to June 2027, 2 months before the elections, be deep rooted in the word. We be deep rooted. Bwana ametuita na amechagua. The power of the spoken word. Na maneno ambayo unaongea. Listen to this. The power of the spoken word. We will eat the fruit of our words. Well, mambo mengine tunapitia ni yale maneno umesema, ulisema. Proverbs 18 verse 20. Ile maneno. And you know there is possession in confession. Kile unataja. Ile kitu unataja sana. The Lord may say have it. Unataja sana. Kama unaongea poverty, even God can give you a number among the poor. Kila wakati unaongea umaskini vile huna. Do you know God can also make it possible for you to have even the number among the poor? Kwa maana hiyo ndio unataja. Mind about the spoken word. Na spoken word, they are no longer yours. They belong to the one who have heard them. Ile maneno unasema si yako tena, ni ya wale ambao wamesikia. Nerulime kiriatia. Nerulime wakurutura rutedre. Toli shomoliganitio ereka guteretithiari. Ereka guteretithiari rulime ru rwaku. Na kwihuthagia. Tondu na Ngai ni akuhete hinya. Riro kwaria kirathimo iguru ria ciana. God will bless them. Ona riro ranegena. Na ni wega ona riro ranegena. Geria kunegena professionally. Kunegena inegene professional. Inegene rina kindu. The spoken word. They have the power and the authority. The greatest force in the world is the spoken word. Kama kuna mambo ambayo iko na nguvu, ni yale maneno unasema. And the Lord can lead you where you desire to be. So if you say it is possible, you may find yourself there. Me, I know, loud I'll have it. The Lord will hear that. Speak the words. Your words hold a miracle. Maneno yetu iko na miujiza ndani yake.
Na ni vizuri sisi ni wazazi na tuko na watoto. Hata ukiona vile wanaenda, be speaking the word of blessings upon your children. Alia ciugo cia irathimo iguru ria andu aya, ria kanitha waku, district yaku, alia irathimo. No ngeria the other way, onake no aiguaga. Niguo aiga na ma utuite itua. Na guti kindu kiega rĩrĩa twarĩrĩra Mwathani, ũngĩthiĩ kũmũrĩrĩra na no yakumenyagira ciugo ciaku. No uthio kumurira na hindu satellite ya iguru ni hindi rathiururuka uguo kwene Mwathani garu niniwe ugodu riwa gukorerere hindi yo raiga na imira ukora hakarite muno akiwa niguo aiga mind about your wants. Ciugo citu ta ciari, ciugo citu ta thuri na atumia ni ire rathimo toni ithuĩ tũrũgamĩrĩire Ngai kũndũ gũkũ. Agĩthire agĩtũmba ithe ndakĩrĩkirie nĩkĩ areka gũkũ horera igũrũ na ithuĩ tũrĩkie gũkũ. Ithuĩ no connect nake, tũra connect nake agatũhe hinya na ũhoti tondũ nĩ atũnengerete irathimo ciake. You are planting seed when you talk, and there is the seed of greatness in you. You know, there is the seed of the ciugo iria waragia nĩ ta mbegũ na nĩ imeraga ciugo ciaku ikamera. Na kumwe tota gwikora maundu mamwe tukoragwo namo ni maria warĩtie rĩrĩa warakarĩte mũno. Nimo makũrire wakĩmaririe no kĩiguo na hĩndĩ ĩyo nĩ akũiguire na hĩndĩ ĩyo satellite ya igũrũ nĩwe yarorete. Words are singularly the most powerful force available to humanity. Kama kuna kitu iko na nguvu kushinda zote dunia hii sisi binadamu tunaishi ni maneno ambayo tunaongea. I should mind about my words. I should mind about what am I saying. Words can heal or tear. Ciugo no ihonie kana ithũkanie. Ona maũndũ maingĩ mathũkanĩte nĩ gaka. Tero cio mũriga gaka. Ona thamaki ndũngĩmĩruta maĩ-inĩ ĩngĩagwathamia kanua. No rĩrĩa ikũrũkĩrio ndwano yathamia kanua gwĩkĩkaga atĩa? Nĩ kuma umaga. Mathĩna mamwe wĩnamo nĩ kanua gaku. Nĩ kwaria waririe. Kũrĩa ũtabatiĩ kwaria. Na ũkĩaria na ũgĩtumũra kanua. Na ũkĩrutwo maĩ-inĩ rĩu wĩ thĩ nyũmũ. Ũrakaya tondũ korwo ndwathamirie kanua. Korwo ndwathamirie kanua. Tũtingĩkinyanĩtie hau tũkinyanĩtie. Ona mbara imwe irakinyanĩra mũciĩ nĩkĩ? Nĩ kanua. Ukaigua to kuga ũndũ ũrahatĩkĩtwo nĩ ciugo. Na atumia maragia ciugo 14,000 per day. Arũme maragia 9,000. Na angĩkorwo ndararĩtie ira ena arias, koguo angĩkorwo ndararĩtie ira na kiumia gĩkĩ gĩothe ena arias. Nikio kuga akĩina ciugo imwe nĩ ciumagĩra akĩina akiuga ũndũ akĩarĩria nyau ona ngui akĩmĩta na maũndũ marĩa mangĩ nĩgetha ciugo ciothe ithire ihĩtũke ithire. Mind the words that you have. Never underestimate the spoken word. You are given the power to create by your words as God did it. Ngai nĩ akũhete hinya na ũhoti. O to wiga nĩ kũgĩa. Ona yo mũciari rĩmwe no ũkaiga no kona nĩ kwagĩa wathĩki nĩ kwagĩa kĩndũ tondũ waririe. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩnene otake na nĩ atũhete ũhoti. Na nĩkĩo gĩtũtũragia gĩgatũmenyerera. And death and the life are in the power of the tongue. Ũhoro wa gũtũra muoyo na gũkua ciĩ rũrĩmĩ-inĩ. Proverbs 18:21. Ũhoro wa gĩkuũ wa gũkua na gũtũra ciĩkũ rũrĩmĩ-inĩ. Na no ũtũre nĩ ũndũ wa ciugo waragia. Na no ũkue ku. Clinically, medical people are here. Tokwa andũ mekuithagia ta wambui wĩho wakuaga atua kũnyitwo. Agekuithia. No mũhaka tuke very careful. Tondũ hinya wa rũrĩmĩ, ũhoro wa gũtũra na ũhoro wa gũkua ciĩkĩ-inĩ. Thiĩ ũthome Romans, Proverbs 18:21. Death and life are in the power of the tongue. Nyita rũrĩmĩ rwaku, nyita kanua, menyerera. Ona kabokire ũkaria rũciũ wanogoka. Gũkĩra kwaria.
to no arie kirumi ta muciari no arie kirumi kuri mwana ciuire waragie cia mwana to ni akurakaririe na neimire nja ohoro haro muhoere tu na kana ka mahoya maingi gatiuraga ona kegega no karicoka kana ka mahoya a child of many prayers will come back. We mind about prayer we itana tu no agacoka na gukoreo haha ona muthuri wa mahoya maingi ndoraga husband ndoraga ona thiuruka kura guothe guthie no ari thie Ngai amucokie ihinda riake na kumucokia muoyo-ini uyu ni ukamenyaga ni wekire ura wekire and you relax tondu ni wekire ura wekire. May the Lord help us. Words are not simply sound. Ciugo to ici uraigua kuri maragia ndeto mataraiga ni aririe no uri aria na ku ngoro-ini nama ni kuritu. Ona muririkane kwi mutumia wa Akiusiro akiuria karitha cigana urokire kunyua na riu wi haha no we ndi kurirariragira Jehova to ni ndakeheo kia mwana. You remember the story of Hannah? The people may mistaken you. Ciugo to ire igwika kuri ingi ciana ku thiini na icio kwaja ciana thiini ciruto muno makiria ona no rume mundu na ngoro ona no neka undu ka mundu uge ni mundu wa tuhu muno uyu no wa tuhu ruaria ruona mundu wa Ngai ubito ni Ngai na Ngai aigua tondu ti we nake muri amwe riu waduta Ngai mahitia wiga uyu ni mundu wa tuhu mutheri na ndo mene ahuthu gukira tuhu tuhu urito wa tuhu ni uriku tondu Biblia ni kuga ati kuri andu makahutha gukira tuhu ni ahuthu gukira tuhu ndiro chumuriganitie na ene ndamenya uramenya ati ndiraiga mundu muhuthu gukira tuhu ndukwaria no mundu muhuthu gukira tuhu ni muhuthu gukira tuhu. They can destroy or build. May the Lord help us. Kanitha toyo no uthire district thire kikundi githire ni ndo wathu ciaritio ni mundu umwe. You can destroy and you can build. Na no wake andu na makaigua biu ni tugukorwo tuyo na ciugo no itume ona andu mehere gikundi-ini ni ciugo waragia parugo ciugo waragia na watu guciaria ndutigithagiria ita gaslighting. You know meko ukigwatia meko ikamwakirira icinaga kuri andu meciugo ihana gucina piu gucinirira. Words are like seed. When you speak something out, you are prophesying your future. Rira waria ciugo uratangatha hari ungenda gukorwo rucio. You prophesy the future. May the Lord God minister to us. We serve a God that never fails. We serve God that never fails. PowerPoint person, we serve a God that never fails. We ndaceragirwo Ngai witu. Na ni no njuge ciugo ciakwa na njage kuhingia. Na no njira ndio itai no hoti. No ria Ngai eranĩire no ukahinga. Tondu eno watene na tene. There is some caution here and I'll finish with this one. You cannot talk negative and expect positive. Ndũngĩaragia o maũndũ mathũkanu kwaga ndwĩciragio ucoke wĩcirie nĩ ũkuona maũndũ positive. Nĩ kaba ũngĩgarũra waragie maũndũ positive. We are full of negativity. You cannot talk of the lack and expect abundance. Kwaragia ũrĩa ũtarĩ. Nginya ona Ngai akarigagwo atĩrĩ ũyũ araria ndarĩ na nĩ ndĩrarathimire hwaĩ ũyũ oka nyũmba-inĩ yakwa ũyũ. You are talking of that. Wĩhithĩte kinya ũkahitha Ngai kũringa Ngai cenga. You talk of the lack. Better you talk about abundance. You cannot talk defeat and expect to have victory. Kuhoto, uira wa kuhoto. I read a book by T.L. Osborne. He talk about the testimony that you give the evil one the supremacy. Uira ũrĩa ũrutaga niguo ngome menyaga gũkũ ndonire gĩikaro. Uira ũrĩa ũrutaga mĩario ũrĩa waragia. He mĩario waragia ũtinda ũkiuga ũgĩcokagira. Nayo ngome akamenya gũkũ nĩndagĩire gĩikaro. No igua ndĩragathĩrĩrio tondu we waragia kuhoto ta ciothe kuhoto.
nduri wiro guti kigeranio hitukaga na kuhiukirwo na kurakara kamutora ndwitwo uri ari murakari ona inyu mutiwe uri ari murakari ndu uraqualify marakara maku tondu ri twitwo ari murakari kugira akara gibai make we. May the Lord God minister to us. You cannot talk rejection and expect approval. Koragia kumeno matije siragia ona marari uthoni ona matinge juria kana tuthie nao marari hana no muhaka witu no muhaka othi no korwo ni hinya ta we entitled we kundu kumwe if they don't think about you, if you feel excluded, be excluded. Ugigwa ta weheretio ona ekatia weherie. And when one door closes, the Lord can open another door. Tiga kwehe kuhoto na kuro ni hinya. Ni gukinya handu mundu akarora keo muturira wake. Na kuria mwathani ndora na njira ciaku cia uthingu ni undu wa ritwa riaku. Even though I'm passing through the valleys of the death, I fear not, for you are with me. Remember the same psalm, reality about the article there. The road is my shepherd. There. Not any other road. There. Tell your neighbor there, the road. Gayuri yawe. Wa T-H-E. T-H-and-E. The Lord is my shepherd. I shall not want. Leu karuto. Tukimi gogo tu Sunday school to igwa wega muno kahuriro ruhi no we mundu mugima ukiuga oguo muthi ni uraigwa ciugo icio gigutonya ati wamenya the Lord is my shepherd. May the Lord God minister to you. The word of God is the God himself almighty. Tusimame. Neno la Bwana lisidi kutujenga na kutimiza sababu yake. What one thing that is coming up at the back of your mind. Ni undu riku ucio umwe weciri horo wa kiugo kia Ngai na muturira waku wakora mwathani agikuorota haha ni uguthondeka tondu ciugo ciatu ni watu no irathime andu angi na no irume andu aria angi na muno when you are a parent, let us mind about our words. When you are a spouse, mind about your words. Tondu mathina mamwe turagia namo mamwe maraumana na ithuĩ twatangathire watangathire no kiuga ũyũ nĩ mũndũ wa tũhũ na nĩ mũndũ gũkĩra tũhũ ona Ngai no amũteithia hutha gũkĩra tũhũ hau witi ya tũhũ nĩkĩ ũritũ wa tũhũ nĩkĩ Ngai wa mũndũ atũrathime na atuĩke wega. In our silence, dear mighty God, you visit with us. Thank you for reminding us how powerful is your word and how we desire, dear mighty Father, to know, to understand, to comprehend your word. Tondu kiugo giaku gituraga na hinya nikio gitongoragia aria othe makwihokete. Tukire hwaino wa muthi ni tondu nitubataritio ni kiugo kiu. Kiugo kiu nitubataritio ni kiu mwathani tuthie na kio micii-ini. Twarie kirathimo iguru ria andu aitu. Twarie kirathimo iguru ria biashara ciitu. Twarie kirathimo iguru ria bururi witu. Twarie kirathimo iguru ria mundu na uria ungi. Thengio ni kanitha uyu wa PCA Mukuyu kuma the year 2003 kuma riria kanitha wagiire haha kiugo giaku giturite kihunjitio giturite kiaritio mwathani niturakoya mwathani tutikage o kumenyera kuigwa kiugo giaku. Your word is not like history. History andu maiguaga na makamakiro na makahituka no miturire itu mwathani ni ukigeranio kiria kinene nitukwenda guturio ni kiugo giaku kigituraga na hinya kigitongoragia aria metikitie. Kiugo giaku nikio twerekereria miturire-ini itu nikio twaria uhoro wa micii itu mwathani biashara-ini citu miturire-ini itu mwathani ithue mbare ya witikio. Receive our thanks, dear mighty God. In you we move, we live, and we find our being. Silence any other words that are spoken from other circles so that we may listen to your word, dear mighty God. We want to be deep-rooted
as the Women's Guild walk through this year, that they are being reminded to be deep-rooted. And now we have also the prophetic word. Dear mighty Father, we know we're going to make it. Tubariki tutendee mema. Sisi ni watendakazi pamoja na wewe. Sisi ni watoto wako. Sisi tunakuhitaji kwa kila jambo. Tunenee, tubariki, tutendee mema. Kwa maana hatuna Mungu mwingine kama wewe. You are just but our fallback. Maundu marituha we niwe gikeno gitu. Na watwira horo wa gikuo na gutura muoyo witunwa-ini twitu Jehova. Ithuĩ twĩgĩikaro gĩkĩ nĩ twenda gũtũra, nĩ twenda kũrathimwo nĩwe Mwathani. Tũtikwaria gĩkuo, tũtikwaria mathĩna, tũtikwaria kũmenwo, tũraria nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. A God of the capital G, we release ourselves to you that you may watch over us, O Lord. Tũigue no twĩke wega, naguo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũrotwĩka hwaĩ-inĩ mwagĩrĩru. Na tũgĩcoka mĩciĩ-inĩ Mwathani. Let us help us to be full of your word. Let us help us to be literally, mighty Father, deep-rooted in your word. Tuthiĩ tũkĩaragia kiugo gĩkĩ. Ona kũrĩa tũtungataga biacara-inĩ citũ Mwathani, kiugo gĩaku kĩrotũtongoria na gĩtuonekanĩre. Hear our prayer, for this is a prayer of faith. Through Jesus Christ, our Lord and Savior, we pray and believe, and we all say, Amen. Amen. We be seated. Thank you. Siamani akinyire? Bado, okay, sawa. Turenda turugame na iguru. Niokire. Come. Nigetha atugeithie. Bwana asifiwe. Habari ya jioni. Jina ni Anthony Kamura. Yesu ni Bwana. Jioni njema, namshukuru. Tunataka kuchukua nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwa mchungaji Reverend Gere kujiunga nasi jioni ya leo na kutoa neno lenye nguvu kweli kweli. Tumebarikiwa. Mimi nimebarikiwa, and I have my take home kwamba chunga ulimi wa satellite ya Mungu isiwe inapi, na huo ndio wakati unatoa neno ambalo ni baya, neno ambalo halina nguvu kwa mtu mwingine, neno la kumaliza. Kwa hivyo asante sana mchungaji wetu, tuchunge ulimi wetu. Pia nataka kutoa shukrani za dhati kwa sisi sote ambao tumeweza kuja katika ibada ya leo. Nikimalizia nirudishe kwa patron ili aite mchungaji atoe turathime, atuweke rathimo. Ningoda to make just two announcements concerning our men. I want to remind you, we've been announcing kwamba siku ya Jumapili tutakuwa na afternoon of praise. Tuke tuthathaie Ngai na nyĩmbo. Twarikia gĩthomo gitu gĩa second service, athuri tutirainũka, turatigwo gũkũ na anake aitũ. Everybody who is a man and belongs to PCA Mukuyu Church Parish, please, tunabaki baada ya ibada ya pili from 2 up to wakati ambapo tutamaliza afternoon of praise. Tuthathaie Ngai na nyĩmbo, tuheo kiugo kĩnini na nĩjo Ngai nĩagatũrathima. Koguo tuke twĩbangĩte atĩ tutikainũka twarikia second service. Arĩa moka first service, tafadhali ukienda nyumbani wewe maliza shughuli zako, but at 2 get back to the church. Tuna maũndũ manene na nĩjo Ngai nĩagatũrathima. That is one. The other one concerns commissioning. We have commissioning na dedication and admission of arĩa makinyĩtie gĩkĩro kĩu, and it's going to be on 2nd August. Nĩ kũrĩ meyandĩkithĩtie na makaregister na nĩgetha merwo kĩrĩa kĩrendekana. Make sure that you consult our secretary so that you are given guidelines nĩ ũndũ wa indo iria tũrarĩkũya kũgũra cia igongona rĩu. It will be on 2nd August. We have already told you. So thank you very much. May God bless all of us. Asante sana. Thank you, Chairman. Nĩ ũndũ wa maũndũ macio watumenyithia. Rĩu ngwĩciria andũ aya maraigua mũtungatĩri marenda kũrathimwo. Rĩu marauga ũke marathime.
Thank you, man. Negotoria, negotoria. Thank you. That was a very nice piece. Akina wanaume wote tuwapigie makofi. Akina mama wasigimana. Utuwekaga utheri. Na negusingimanaga. No tuwekaga utheri na Daudi akaiga kiugo gĩa kunita tawa makinya-inĩ mau makwa. Twacokia ngatho nĩ twaririkania ũhoro wa kesha ya mahoya Friday, a double portion. Coming on Wednesday, then come Friday, then climax on Sunday. I wish I would get another opportunity to come and be with you. At kesha ya mahoya. Fellowship ya Rume. Thank you, Chairman, for reminding us. We thank God for that. Why don't you appreciate your neighbor for coming? Salimia, salimia neighbor, salimia neighbor, salimia neighbor. Nashukuru, nashukuru. Mkinituma na salamu kwa maana I'll be answerable to the minister. Kwa maana najua ataniita kuniuliza kama nilienda. Mmenituma na salamu kwa mchungaji wenu. God bless you and keep you well. It is over and it is not over until it is over, and it is over now. Tell your neighbor it is over. Yeah, it is over. And the way you do it, tusimame, salimia neighbor hivi. Neighbor, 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 salimia neighbor hii. Salimia, shikilia. Wacha kuongea. Wewe, wacha kuongea. Shikilia neighbor. Hivi. Let us say the words of grace. Looking at your neighbor, the grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit, be with us now and forevermore. Amen. Barikiwa na mtendeo mema. You are in our Father's house. Gutiri mundu ngikwira uri ogwika rutonde twarikia kuga kirathimo. Simply because you are in the Father's house. So can you do as you wish? You're in the Father's house. Yeah. Lakini kwa sababu tuko watu wa mtaratara, Biblia, tubebe Biblia. Tupatie wimbo tukiimba tukiondoka. Wapi Biblia? Tubebe Wanjohi. Tutapitia ile tulipitia. Give us a number, give us a